gikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Na tukiambiriria mohoro maitu ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki ni atogeretie ikinya ria thirikari ria kwandika atungati a arwaru matura-ini, akinyitirira ati ni undu ukoretwo na umithio makiria ukinyaniri-ini wa utungata wa muthingi wa urigitani. Kindiki augete ati atungata aya a arwaru makoretwo magicemania na arwaru micii-ini, undu uria wari murito na hau kabere ta uria Waweru wa Nyambura arataririe. Aramithi nirio atungati a arwaru matura-ini mahingũrirwo ihingo cia muciĩ wa munini wa President Professor Kithure Kindiki mwena wa Irunduni kaunti-ini ya Tharaka Nithi na matũgĩrĩtio ni utungata wao ruhonge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ. Bile maneno ya SHA registration imefaulu, haingewezekana kama sio community health promoters. Nyinyi ndio mmehusika pakubwa katika kuhamasisha wananchi ili wajisajili. Ni fire si fire. Mwaka-ini wa 2023 nirio thirikari yambĩrĩirie mũbango ũyũ wa ũrigitani matura-ini na gũkinyeria rĩu yandĩkĩte atungati 107 a CHP. Wĩra wao mũnene ũkoragwo ũrĩ kũheana motungata ma ũrigitani mũciĩ kwa mũciĩ, mataũni-inĩ na icagi-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie gũkinyĩra andũ arĩa maraihĩrĩirio nĩ ceceni cia ũrigitani. These people wanaingia mboma kwa mboma kwa mboma. Nikienda mazishi na wakuta huko wamevaa na wako hapo. Nikienda mikutano wako hapo. Ukienda kwa makanisa munini wa President ashamanĩtie na makĩria ma maabitha 3,000 kuma kaunti-ini ya Embu. Micemanio-ini ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtaũrwo ta njama ya thirikari ya kũiguithia andũ a ikĩro itiganĩte mamenyite mbaru makĩria kahinda-inĩ gaka ndama cia mwaka wa 2027 ciambĩrĩirie kwarĩrwo. Wakati tulianza kelele ilikuwa kila mahali, hata watu wengine wa Kierere wakaanza kuimba one time kila mahali. Wako wapi sasa? Sasa hii hata ule mtu anaongea hiyo maneno anaongea akiwa kwa choo, kwa sababu two term ndio mingi. Ni kweli si kweli? Si two term ndio mingi? These are the best people, by the way. Kwa sababu interestingly hapa wanakuanga hapa wako hivi, ni fire. Kwa hivyo ukiwatuma ile message umewapatia hapa leo, kutoka kesho asubuhi, by evening hakuna mtu hatakuwa najua. No guni wao kiganagwo makoretwo magicũganĩrio nĩ thirikari nene na thirikari cia matura makĩria ũrĩhi-inĩ wa njoherera ciao. Thirikari cia kaunti nĩ cirĩkĩtie kũmayũkia, ĩndĩ cirenda thirikari nene ya mbere njoherera iria ciothe matarĩ marĩhwo. Kwa ihinda atungati aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka maabitha arĩa makoretwo makĩrũrũngana nginya ofici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa mĩcara gũcerithĩrio na rĩera rĩritũ rĩa gũtungata. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maafitha a Kenya aria maratabania frigiceni ya gucokereria thayo bururi-ini wa Haiti uria ugumeirwo ni ikundi cia wikinaĩ ni meteire makinya maria makinyukitie kuma riria makinyire bururi-ini ucio, hamwe na maundu maria makinyanĩirie ni kuhingura barabara iria ciahingĩtwo ni ikundi cia wikinaĩ hamwe na kuruturura ikundi icio muciĩ-ini munene wa Port-au-Prince kuria ciegwatĩire na guthamaka. Oho maafitha aya makoretwo makiheana ugitiri kuri biacara itiganite, gutabania mĩriũngo, gucokia cikaro itiganite moko-ini ma thirikari hamwe na kugacirithia ugitiri wa mũingĩ. The general overview since we arrived here in June last year,
I can say we made good progress, and we are very proud of our officers who've gone out of their way to make sure that the Asian population enjoy the deserving peace. We've gone through, difficult time, good times, but I can say that so far, whatever we've been able to achieve within this 1 year is something commendable. Asians expect a lot of things from us, and one thing that we've ensured is unblocking those roads that were blocked by the gangs, making sure that we revitalize some of the key government installations that are critical in their daily lives, and also giving the deserving support for the national police, the Asian National Police that we are working hand in hand with. Where we are standing right here is what is equivalent to Vigilant Hour, the headquarters of the Director General of Asian National Police, that the gangs are taken. And I want to shock you, because when we came here, the Asians were very skeptical. They were not sure that we were going to stay here even for 1 minute. But fortunately, we were able to hold the ground, repel the gangs that had taken control of this place. And as we stand here, a lot of renovation is taking place. Tare munene wa Embu ni ohingurite ruhonge rwa HDU gutangikira arwaru aria marabatara motungata ma gutangikirwo na gikiro kia iguru matahetwo rutha rwa guthie wodi. Ruhonge ruru rwa HDU kuringana na urugamiriri wa thibitari uyu ni ikinya ria bata hari kunyihia muhatakano wa arwaru aria mari ICU no marabatara urigitani wa gikiro kia iguru akaunti ino na iria mariganitie. Waithira Duati wa Mwangi ena riboti makiria. Ni homuka kuri thibitari nene ya Embu thutha wa kuruguria wadi ya HDU gutangikira arwaru aria marabatara ubaciriri wa gikiro kia iguru matathiete wodi-ini kana kuheo rutha rwa kuinuka. Sisi wogima wa mwiri mwena uyu Jamal Runyenje augite ni ikinya ria bata hari gutangikira arwaru aria mioyo yao ingitharwo na urigitani wa hinahi na koguo thirikari ni ihotorete kugacirithia motungata maya thibitari-ini uyu. The first response ambayo utapata could be just the decider between life and death. So we have sat as a team and we have agreed in principle that we will prioritize emergency services ndio tuweze kuokoa zile maisha ile wakati ambayo inatakikana. Murugamiriri wa ICU thibitari-ini uyu augite harari na nditikana murigo wa guikara na arwaru kahinda karaya mari no nyihu wa itanda undu uria urahinyiririe mieke yao ya gutangikira arwaru aingi makiuga riri ni itemi riku mahotora nginya kuoya arwaru a kaunti iria mariganitie. Umekaa na mgonjwa miezi 6 kila wakati, unaona mgonjwa sasa ameimprove, anahitaji kwenda nyumbani. Alafu ukisha improve pia kwa sababu ya hiyo vitanda venye ziko nadra unapigiwa, unapata mwingine anahitaji hiyo facility ya ICU. So inabidi sasa udischarge huyo mgonjwa aende ward. Okay? Na unapata saa zingine ward kuna changamoto kwa sababu number 1 alikuwa anahitaji maybe an extra care that ward haizi pata. Facility inaweza ama iwa inatibu wagonjwa kutoka zile kaunti ambazo zimetuzunguka, wagonjwa wa Embu County, wagonjwa kutoka Kirinyaga, wagonjwa kutoka Meru, wagonjwa kutoka Tharaka Nithi, kutoka Isiolo, kutoka Kitui na hata Machakos. Kwa hivyo kufungua hii HDU ni manufaa kwa wagonjwa wetu kutoka mahali mbalimbali. Tuko na madaktari, tuko na nurses, tuko na clinic officers, the best in the region. Wanatarajia kuhudumia wale ambao wataletwa hapa. Thibitari ugite ni utanyite kwagirithia motungata mayo wega gukinyira gikiro kia iguru niguo kugacirithia urigitani warwaru agukoma na aria marabatara urigitani wa gikiro gia thi. Katika hiyo hospitali peke yake tuko pia na process. We are doing a state of the art emergency and trauma center ambaye tutataka kugawanyisha zile cases za outpatient za kawaida na zile ambazo ni za emergency. Gerifoteri Noro TV, Jitago Waithira Duati wa Mwangi.
Kũgena kwa mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ nĩ wĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Arutani aya magĩtetia thirikari nĩ kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro cia ngirimiti 2 hĩtũku. Kwa ihinda rĩrĩ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi ũrĩa waranĩirie na arutani a yunivasĩtĩ wa Dedan Kimathi ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ atũtarĩria harĩa mũgomo ũyũ ũkinyĩte mwena ũcio. Thengiũ mũno kuma mwena ũcio wa studio na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Arutani a mayunivasĩtĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩingĩra mũgomo wao ũrĩa marakĩambĩrĩria mũthenya wa ira harĩ maũndũ maingĩ marĩa marakorwo magĩgĩtetia thirikari. Ũmwe wamo arĩ kwa gũkinyanĩrio kwa ngirimiti cia ũiguano cia mwaka wa 2017, 2021 na 2021, 2025. Na tondũ nĩ makorirwo magĩkiumĩra aya nĩ a thukuru nĩ a yunivasĩtĩ ya Dedan Kimathi na kũrĩa manyitanĩire na aruna guothe bũrũri-inĩ hamwe na arĩa University wa Karati na ũrĩa ũrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira. Na nĩ tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mamwe ma mateta marĩa marĩ namo. Hihi ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũtwĩre na njĩra nguhĩ kĩrĩa mũrakorwo mũgĩtetia na kana nĩ mũgũcoka kĩrathi kũngĩtuĩka mbeca nĩ cioka. Mũkĩrĩaga niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Humphrey Njoroge Gacomo na nĩ niĩ Deputy Secretary General thĩinĩ wa UASU. Na ithuĩ twĩna mateta atĩ thirikari nĩ ĩregete na mbeca citũ na ona iria nini irekĩtie gũtũmwo gũkũ yunivasĩtĩ cia 2017 2021 tũtirĩ twanengerwo mbeca icio. Na rĩu hena ici ingĩ yunivasĩtĩ zimwe tũraigua nginya nĩ mahũthĩrĩte resources ciao makahota kũrĩha arrears icio rĩu metereire matũmĩrwo nĩ thirikari. Twakĩrigwo kaĩ yunivasĩtĩ ĩno rĩ kaĩ administration ĩno management matagĩkoragwo metayarĩ gũikara na ithuĩ nĩgetha twĩke atĩa nĩgetha tũgĩikare thĩ tũgerie gũtatua maũndũ marĩa meho. Na tũroiga ithuĩ twĩrĩndĩ kwaranĩria na administration atĩ ko no metĩkĩre tũikare thĩ mamenye ũrĩa megũtũrĩha mbeca citũ na matwĩre ithuĩ twĩrĩndĩ gũthiĩ kĩrathi tondũ ona ithuĩ twĩna ciana gũkũ ciĩ yunivasĩtĩ ĩno na ona ithuĩ nĩ tũrorĩrwo. Na ciana icio nĩcio ngwendaga kũria kaĩ mũtaraciguĩra tha? Ndakwĩra niĩ ta niĩ ndĩna ciana ciĩ gũkũ na nĩ ndĩraciguĩra tha mũno. Ko thirikari nĩ ĩtĩkĩre gũtũhingĩria maũndũ marĩa tũretia ithuĩ niĩ ndĩ tayari gũthiĩ kĩrathi nginya ona ta rũciũ. Thengiũ mũno, reke twaririe na njamba ĩno. Tũrarĩ nawe mũthenya wa ira na ũrakorwo ũgĩtwĩra mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte mũkorwo mwĩ barabara. Nĩkĩ gĩgũtũma inyuĩ mũcoke kĩrathi? Kĩrĩa kĩngĩtũma ha marĩtwa njĩtagwo Paul Kihara, Deputy Treasurer wa KUSU. Kĩrĩa kĩngĩtũma ithuĩ tũcoke kĩrathi no kĩndũ kĩmwe, thirikari ĩtĩkĩre gũtũrĩha mathirĩ maitũ. Kwa mũhano ta rĩu maũndũ mau twĩgithanĩirie mwaka wa 2017 2021 maũndũ mamwe ona andũ nĩ mathire nginya ritaya. Mĩaka 7 andũ matũrĩte metereire thirĩ tũtingĩhota gũikara ũguo. Ta rĩu maya mangĩ tũragomete mwaka ũcio ũngĩ bado twerĩtwo tũkarĩhwo mweri wa Julai, August tũreterera, September nĩ weno. Rĩu rĩ tũgũgĩtũra ũguo. Kĩrĩa kĩngĩtũma nĩ ciringi ĩngĩre bengi. Akenya marora rĩ marauga marona ministry nĩ irekereirie mbeca tondũ nĩ kũrakĩrĩ na ndũmĩrĩri mũthenya wa ira atĩ ciringi birioni 2.5 nĩ ciakwo ikĩrekererio. Mbeca ici mũtirĩ mũraciamũkĩra mũgĩcoke kĩrathi? Mwanake hoto nĩ atĩrĩrĩ, icio nĩ document irathirũka social media. No ũngĩthiĩ rĩu ũthiĩ okorwo nĩ institution rĩ ndĩ na mbeca ko ĩnacio ĩngĩtĩte andũ arĩa ma implementaga thaa ici mangĩkuru makĩarĩrĩria. No thaa ici kwĩna marenda gũthondeka kabica kwĩna mbeca tũmĩtwo no gũkĩaria ma gũtirĩ mbia na kwĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩgetha mbeca ciothe cikinyĩre andũ arĩa mararuta wĩra. Gũkĩrĩ ũguo rĩu ndũmĩrĩri kũrĩ aciari na arutwo nĩ ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri atĩrĩrĩ, we wona twaikaikara rĩ mwana waku menye ndarĩ na moko-inĩ mahoreru. Koguo we ta mwana waku no tũkũhoya thirikari na President William Ruto na Minister Ogamba tafadhali andũ a Kenya nĩ makũhire kura na wendo mũingĩ, ĩtĩkĩra gũtũrĩha thirĩ witũ tũcoke kĩrathi tũhote gũteithia andũ a Kenya. Thengiũ mũno. Macio no mamwe gatagatĩ ka mateta ma arutani a mayunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria yunivasĩtĩ wa Dedan Kimathi ũrĩa manyitanĩire mũgomo ndukũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũteng'erania nayo na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũkorwo agĩkĩmĩamũkĩra o ũrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩria kũrĩ we mwena wa studio.
Thengio muno Kamau ni undu wa riboti o na tumurike mihango eno guku Nairobi kuria ona kuo ingirite muthenya wa keri na ku ni undu wa mugomo kana mathomo mathiete na mbere na gutharara kumana na mugomo wa arutani aria mari iburini ria UASU na KUSU ne thiko ya keri ya mugomo uyu na irathi itigitwo ire iferi guku igicenjia na gutweka kiharo kia arutani kururungana. Arutani aya maugete matigucoka wera-ini nginyagia riria thirikari ikumareha mathire mao mothe na oho kuiguanira ngirimiti ya mwaka wa 2025 2029 riu arutwo matigitwo matari na wiki tiga kuhunduka na mucii kana kuriunga na guotario wa cieni-ini cia thukuru mwihoko uri ati miena yeri ni kuona kihonia na mathomo macokererie of CBA is money which has been budgeted for. It's in the Kenyan budget. We are not asking for something alien. So as they keep releasing, let them also remember one thing. We will stay put until that money checks into the accounts of our members. And not just the 2.7 billion. No. We also want 7.9 billion. We don't enjoy putting our students in the situation they are in right now. But unfortunately, that's where we find ourselves. The blame is not on the lecturers. The blame is squarely on those who are making financial decisions in this country and making sure that lecturers stay in penury. It should be a little more careful. Government should take education in this country seriously. Unfortunately, government privileges things that will not help this country to move forward. Yes. Money is there to build houses, to dish out to people all over the place, but there's no money to do really work, to incentivize work that will actually transform this country. Because education is what transforms. Muthenya wa rucio thukuru wa kibururi wa guthomithia kothi cia moko wa Nyandarua ni utanyite gutabania igongona ria kuhumba arutwo thumbi aria mareketie mathomo mao ma kothi itiganite na ta uria mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Peter Mwangi aratariria ni ati mihango mwena ucio ni ta ya gaturu hindi ya mahada thukuru uyu ugithagathaga gutabania igongona ria keri ria kuhumba arutwo thumbi. Thegi muno ni ndakwa mukiraga ndi uko thiini wa thukuru wa kuthomithia kothi cia moko wa Nyandarua National Polytechnic na otogorona ni mihango guku ni mingi ni tondu muthenya wa rucio arutu ni kura thukuru ni urahariria gukorwo ukihumba thumbi arutu aria marikitie mathomo mao na ni arutu aria makoretwo magithomera kothi itiganite kothi cia moko ona kothi cia biacara na itanathi muno handi na umwe wa arutu aria marikitie guthoma na ni umwe wa aria marahumbo maratanyo kuhumbwo thumbi hi no kuhiririo guku ni Inooro TV ino utarire kwambia na maitwa maku utarire uria urakigona urathomera kothi iriku. Okay, njitagwo James Jagan Gacomba wa Ndungu witu no guku Nyandarua ndathomagira kothi ya civil engineering diploma na ndikitie kurikia na ngukorwo ngigraduate. Icio ra graduate na kuma warikia kuhumbwo thumbi ni matanya maku ni mariko? Matanya makwa ni ati ndarikia kuhumbwo thumbi ni gukorwo na opportunity nyingi cia mawira tondu riu ni ndikitie kukihitimu na ni gwetha wira na ni njui ni nguona na ndina mwihoko munene ati ni nguona wira. Miaka ni mingi ya mawira andu mathikia kuga gutire na maweke ma mawira andu mangikorwo marikitie guthoma ri mundu era giratathi giake ri wira wikuo mawira ni maingi na ndina wira wa undu ucio mawira mekuo. Thengi muno ucio ni umwe wa aria mararikia makahumbwo thumbi muthenya wa rucio itunyite na mwiri ungi haha no taririe kuhiriria haha guku ni kwa Inooro TV no ambi na maitwa maku urathomera kothi iriku na matanya maku ni mariku? He maritwa makwa njitagwo Zipora wa Mbui wa Munene na ndi mukenu muno ni gukorwo ndi umwe wa aria magukorwo makihumbwo thumbi muthenya wa tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo tukinyanitie haha na ni tugite na skills iria igututeithia guthie na mbere na miturire itu ya gwetha mawira ona kuria tuko tukiona mawira to ni twi Ngai ni agutuhe mawira ni tukuhuthira ujuzi uria tugite kuma cukuru uyu na tuthie to expose to the world na nigetha bururi witu na Kenya handu ya ruma ikorwo ikiagirira na ujuzi uria twinaguo tukorwo tukiigithia kuo
Sa thengio muno ni undu wa mahinda tuigue kiugo kimwe kana ciugo igiri kuma kuri amwe aria marugamiririe thukuru uyu otarie hihi ni maundu mariku arutwo aya makoretwo magithoma guku bwana na maritwa mako. Thengio muno ritwa njitagwo Keiro Kimani, Deputy Principal Nyandarua National Polytechnic, na umuthi twina gikeno muno tukihariria gukahumba arutwo makiria wa 1,500 thumbi muthenya wa rucio. Ni arutwo tukoretwo tukihariria mwaka uyu na ni arutwo mena ujuzi wa kothi cia moko itiganite ta thitima, ujuzi wa ngari, uhoro wa science na maundu mangĩ ta macio. Na ni andu mena mangĩhota guteithia bururi tondu mena kothi cia moko na ni andu mangĩhota kwirutira wira, kwandĩkwo mawira na gutwarithia bururi na mbere. Na twina gĩkeno nĩ tondu nĩ turamenya bururi ni ukahota gukorwo na ciana nyingĩ ana graduates nyingĩ aria mangĩhota gutwara itanya ritũ ria Vision 2030 na maundu macio mangĩ na mbere. Na muciari ni turakuria ndugareke mwana ikare muciĩ tondu kothi cia moko nicio ciraria riu na niyo njĩra ĩrĩa turenda guthi nayo. Na nĩ tuoyaga ciana cia mĩthemba yothe tukahota tukamathondeka na tukamanengerana kũrĩ bururi me ciana ciĩna ujuzi mwega na mangĩhota kwĩrutĩra wĩra na kwandĩkwo na mahote kwĩrehera gĩtowero kĩao kĩa o mũthenya. Thank you. Thank you muno kuhe tukinya hau ni undu wa mahinda toguo warikie kuigua ni ati thukuru ni umwe wa mathukuru maria mathomithanagia kothi cia moko niguo kuhariria arutwo aria marathoma kothi ici gukorwo makigĩa na mweke o kwiyandĩka mawĩra ona matekuruthiria kwandĩkwo. Na ni undu wa mahinda njokie mwaro mwena ucio wa studio kuma guku thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic guku ni Orjoko kaunti ya Nyandarua. Ni njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi ni undu wa riboti ĩyo na mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho twambe twĩkĩrie no wona twacokereria tũrĩ na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma tauni-inĩ ya Thika guthie Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamakis na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama
alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi uge wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujete murimi wake Yitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro iguru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku oguko kwa Inoro TV. Ladies and gentlemen, it is Saturday. Tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwĩroreri tuthie na mbere na mohoro. Honge cia kuhitana na uhaguku wa ugitiri gicigo-inĩ kia Laikipia ya Rugongo nĩ cihuritwo njeki thutha wa gwakwo gwa ceceni igĩrĩ cia maabitha a muhohio na arĩa mandĩkĩtwo kũrangira runyanjara rwa Mayanat. Ceceni ĩno nĩ ĩgũteithia kuhitana na mĩito ĩrĩa ĩiyaga mahiũ Laikipia ĩkamagereria runyanjara-inĩ rũrũ ĩmerekeirie kaunti-inĩ cia Samburu na Isiolo. Wangari Maria wa Muigana arĩ na riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri na nyingĩ kũhukia ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya Rugongo na matũra mangĩ nĩ gwakĩtwo ceceni igĩrĩ cia maabitha a muhohio. Ceceni ici cigĩakwo rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Laikipia na honge ingĩ zitarĩ cia gĩthirikari. Sisi kama county government wakati kabla tuanze huu mkutano tumeongea na Leimpaira, tumeongea na Mheshimiwa Shwel na mimi nikapiga simu moja mbili na tukasema tutatoa mafuta ile yeyote itahitajika kufungua hizi mabarabara zetu and sana sana mambo ya security road. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ morĩtie kũheo kĩgĩna kĩa mwanya gĩa gũthondeka barabara citiganĩte, makiuga gũthũka gwa barabara nĩ kũritũhagia mĩthiĩre ya gũkinyĩra mĩici ya mahiũ. Na kwa hivyo vile tumesema tukitoka hapa tuko na mkutano ingine na ndio tuende pamoja na watu wetu wa Lodaiga, twende tuone watu wa Batuk zile doza wako nazo waweze kutusaidia. Wakitusaidia si tunaweka mafuta zinakuja kutengeneza hizo barabara zetu za security ndio watu wetu waweze kukaa na amani. We have agreed the 2 million for the leasing program. We'll give some money purposely for security roads. I know in my ward I have Sek Wakumbe Road that has not been completed, and I also have Doldol to Kipsing. It needed some repair and it needed some culverts so that those people who are in SEC, the JSU in SEC, can access the areas they want. Barabara key ile tunataka kuunda ni 3. Tunataka kuunda barabara ya SEC kwenda mpaka chini ili Kivaro ikiweza kutoka inaweza pita hapo bila kuwa na shida. Mũmbunge wa Laikipia ya Rugongo Sarah Korere nĩ orĩtie maabitha a ũgitĩri arĩa mandĩkaga maabitha a muhohio kũmathũrimaga wega nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na nyingĩ matirahũthĩrwo nĩ aici a mahiũ gũkunyanĩra aikari. So please make sure you vet these guys who are employed as NPR, because we also don't want to arm people who become a security threat to our communities, to our neighbors, and even to their own selves. Atongoria aya nĩ morĩtie aruna ao ateti kwaga gũcogagĩra mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ na ithenya-inĩ rĩu mahunjagie thayũ wa kũnyitithania mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.
Thirikari nĩ iranĩire kwĩhotora kwayo kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Mandera. Komishona wa gĩcigo gĩkĩ John Otieno ũrĩa warĩtie arĩ icera-inĩ rĩa gũthũrima ũgitĩri matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno erĩire mũingĩ kwĩhotora kwa honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra gũtirĩ na ngũĩ na haranio makĩria matũũra-inĩ marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Icera rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ ngahĩha bũrũri-inĩ wa Somalia ithiĩte na mbere na kũhiũha gatagatĩ ka itungati cia Jubaland na mbirarũ cia bũrũri wa Somalia gũgĩkwĩrwo mathukuru mamwe rũgongo rwa bũrũri nĩ marahũthĩka ta imamo cia mbirarũ ici, ũndũ ũrĩa komishona ũyũ areganĩte naguo. The security situation in Mandera is calm, is stable and is peaceful. And members of the public are going about their business without fear. And we took the opportunity to visit one of the schools, and that is Border Point 1 Primary School. And I am impressed with the turn-up of the students in the school. The pupils are at 99% present and learning is progressing well. We have been briefed by the head teacher, by the CDE, that this school has been running without any interruption at all. The security team in Mandera County, together with the regional security team, are very keen in ensuring that there is adequate security in Mandera County and other counties that are in this region. Bodi ya kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ ĩthũrimĩte ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa bilioni 1 kĩrĩa kĩaheanĩtwo nĩ thirikari gwaka mathukuru matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa gũtigĩrĩra kaunti ya Nairobi nĩ yagĩa na mathukuru ma kũigana, na ta ũrĩa Wainaina wa Kamukwa aratarĩria, atongoria aya maugĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra. Agitongoria kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya kĩgĩna kĩa NGCDF wa gatano gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩu waki-inĩ wa mathukuru matiganĩte ndagũrĩtie mũhuro. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ona mũmbunge wa Eldama Ravin Musa Sirma augĩte atĩ kuongererwo kwa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte nĩguo gũteithia kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ macio. Rais alitoa bilioni 1 ili kuhakikisha kwamba watoto wamepata madarasa ya kutosha katika kila shule. Na hiyo ndio sababu tumekuja hapa kuangalia kwamba hiyo kazi ilitendeka. Na nataka nishukuru kamati ya NGCDF katika kila constituency katika Nairobi ambaye tumepitia. Wamefanya kazi nzuri, wametumia hizo pesa vizuri, na bado tutaomba hata rais aongezee hawa. Bado wanafunzi hapa darasa moja ni watoto 90 plus. Na masomo ni ngumu kwa hiyo environment. Oroho Sirma augĩte no magũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria kuongererwo kwa waki wa irathi icio itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia ikĩro cia gĩthomo. Akiuga arutwo no kuongerereka marongerereka rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Sehemu zingine huwezi kuona population kama hii. Najua sehemu hii ni ndogo na watu ni wengi. Mimi sijaona katika constituency yangu au constituency yoyote watoto 90 katika darasa. Hii ni mara ya kwanza. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa ndagũrĩtie mũhuro John Kiarie nĩ akenereire gwakwo kwa mathukuru merũ 6 gĩcigo-inĩ mbunge kĩu, akiuga kaunti ya Nairobi nĩ ĩragũmagĩrwo nĩ ũnyihu wa mathukuru ma mũingĩ. Ũkĩririkana atĩ ciana iroima macagi-inĩ igoka Nairobi nĩkĩo Ndũrarwa primary ĩrĩa nĩyo cukuru ĩrĩa nene biũ thĩinĩ wa bũrũri ĩna ciana makĩria ma 7,000. Cukuru ĩno tũrĩ ĩna ciana hakuhĩ 5,000. Ciana icio mũnene wa bũrũri rĩrĩa arathiũrũrũkire Nairobi nĩ aronire Nairobi kwĩna thĩna ũtahana region iria ingĩ, na nĩkĩo mwaka mũthiru oigire Nairobi ĩheo affirmative action bilioni 1, shilingi bilioni 1. Ende ona kũrĩ ũguo nĩ amenereirie arĩa mararuta thirikari mahĩtia, akiuga nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra. Ũcio ũraigua ruo rwa affordable housing ena payslip yake ikarĩte Kirĩrĩcua kana Kilimani kana Muthaiga, ngwenda ndĩmũririkanie atĩ Kenya ũmũthĩ ĩna geto ikĩrĩtie 2,000. Na we ũroiga ndũrenda payslip yaku ĩhutio wĩ Kilimani, ũmenye twaga gwaka nyũmba ici njerũ, ũmenye wĩ Kilimani kĩbĩra gũgũkora Kilimani.
Andu-ini ha Inoro TV kuma Ndaguretia Muhuro kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Akenya aria mageretie gukinyira mbeca ciao kambuni-ini inya cia insurance iria cieriga kugwa ni mathingatitwo gucokereria mutaratara-ini ucio rita riri makigerera ruhonge rwa ucokia wa mbeca cia insurance rwa PCF. Ritana riri riikitio hindi ya mathomo kuri atwarithia a nduthi kuma kaunti ya Nyeri uria magikinyira mbeca ciao iria cianorira makambuni-ini maya kaingĩ ni ũndũ wa mo kũgwa kana ona gũcenjia ũrũgamĩrĩri. Kamau wa Mwangi no tũharĩrie riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mathomo ma ũruti wa wĩra wa rũhonge rwa ũcokia wa mbeca iria cianorĩra makambuni-inĩ ma insurance kũrĩa atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio thirikari ĩkĩgeria gũteithia arĩa manorwo nĩ mbeca thutha wa makambuni mamwe kũgwa gukinyira mbeca ciao. Ruhonge rũrũ rũrĩa rũrĩ rungu rwa ministry ya kĩgĩna na rũrĩa rũrakinyanĩria mathomo maya thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kĩbũrũri wa Nyeri kiumia gĩkĩ rũthingatĩte a Kenya arĩa manageria gukinyira mbeca ciao gũcokereria mũtaratara ũcio rita rĩrĩ makĩgera rũhonge-inĩ rũu. Currently we are doing compensation for 4 companies: Invesco, Explico, Blue Shield and United. So those Kenyans who have not made claim for those 4 companies, kindly lodge your claims. Naona gũtuĩka rũrateithĩrĩria a Kenya gũkinyĩra mbeca cia ma insurance marĩa magũire kuma mwaka wa 2005 nginya ũmũthĩ. Watho ndwĩtĩkĩrĩtie rũhonge rũrũ gũcokia mbeca ikĩrĩte ciringi 250. And once companies put under statutory management, they are given 2 years moratorium to the police are given 2 years to make a claim, lodge a claim with us for payment to take effect. So we've done a number. To date, we've paid 240 million Kenyan shilling for the companies that has gone under. Kwira mundu miaka iri na ndoi kana kambuni ni kugwa yagwire ni wega makorwo makimenyithia andu okorwo ni magatheti-ini okorwo ta ma TV-ini maredio-ini maria tuthikagiriria nigetha o mundu akakorwo akimenya uria kurathi na mbere. Tu miaka iyo iri yathira twero utire gu compensate ni makiria ma andu 1,000 makonetwo ni andu acio marathiuruka guku makiuga ni marendia policy na ni kambuni iria ciagwire. Uguo makiria ma milioni 1 andu akwa ni marutite na makayu. Kwa ihinda rĩrĩ kambuni mũgwanja cia insurance ire mũtaratara-inĩ wa kũhingwo kaimana thutha wa kuoneka itingĩhanda rĩngĩ ona ingĩgeria gũkĩrio. Na tukipeana our notice handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Kumana na gwekururia kwa waki wa barabara ya Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kajiji togonye nginyagia PIA Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirie thirikari gũtwarithia na mbere waki wa barabara ĩno ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthia thabarĩ cia aikari. Kũringana na aikari aya, barabara ĩno yambĩrĩirio o hĩndĩ ya thirikari hĩtũku ya Jubilee. No thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũiyũkia wathani, mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩkururia na mũingĩ ũtigĩtwo ũgĩtangĩka. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ rũkũngũ rũrĩa rũrakunĩka barabara ya Kajiji gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩgirĩko kũrĩ aikari a matũũra maya na arĩa morĩtie waki wayo gũkinyanĩra. Waki wa barabara ĩno wambĩrĩirie hĩndĩ ya thirikari hĩtũku ya President Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra na ũrĩa ũtigĩte aikari a magĩthiĩ na mbere na gũtangĩka magathiĩ thabarĩ ndaya rĩrĩa maraumĩria magetha mao. Tũbatie kũrorerwa barabara ĩyo ya Kĩmbĩmbĩ Kajiji togonye PIA. Barabara ĩyo tenje gona banini tũbatie kũrorerwa ina mĩthukathuko ona thuri maitũ magĩtwara mĩra kũu mara ona magwĩte magweka atĩa magathũkangio tũkaremwo gwetherwo au kuma barabara-inĩ ona thibitarĩ tũrorerwo. Na kũringana na aikari a barabara ĩno ĩkoretwo kĩondo-inĩ gĩa ciĩranĩro kuma kũrĩ atongoria, ĩndĩ ciĩranĩro ciao itirĩ ciakinyanĩra. Gũkũ nĩ tũrathĩnũka mũno nĩ barabara. Andũ arĩa twathurire gũtĩ mũndũ ona ũmwe arĩigua angĩenda gũtwĩrorera kana ona gũtwĩka ona ũndũ ona ũmwe. Ithuĩ nĩ twatiganĩrwe tondũ rĩu barabara citũ gũtĩ kũndũ tũngĩthi tĩ kũrĩma tĩ na kũ tĩ maĩ, ithuĩ nĩ twatiganĩrwe. Aikari maugĩte atĩ barabara cia mwena ũyũ nĩ kĩgio gũkũ makiuga atĩ bata wao mũnene nĩ gũthondekerwo gwacio, kuona atĩ mahana ta andũ matiganĩirio.
Ungithondekerwo barabara uthiage barabara njega. Umiragie indo ciaku na mathaa maria magirire. Ni ukuhota guthondeka mbeca na ihenya na tuteithie community neguo. Uria wari munini wa gavana Peter Ndaberi akiuria mutongoria wa bururi President William Ruto kuririkana kiraniro giake gia kurekereria waki wa barabara ino na goka kumahingurira akiheana taito cia mugunda wa South Gariama. Tongegeza mathaitha matigakirute ringi bara ino nitukwendekirika tere ya South Gariama. Uguo mambiririe kumithondeka kuma kiorugari ukite na guku Kimbimbi niro ihoya ritu ati ithie na mbere nginyagia tuone completion yayo na kabinda karia kanini muno. Nitura request mutongoria wa bururi William Ruto agioka kubeana taito cia Gariama oke akibinguraga barabara ya toka Kimbimbi Kanjiji Togonye PI Road. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiji Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga Njĩtagwo Boni Wathuku. Andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ceceni ya kũruta mawĩra ma nenda-inĩ kũhingũrwo. Ceceni ĩno yakĩtwo nĩ thirikari nene gũkũ mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Machua akiuga nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ kũhũrana na wagi wa mawĩra na njĩra nene. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi no tũharĩrie riboti ĩno. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, ceceni ya mawĩra ma nenda-inĩ ya Jitume rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũrwo itũũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩamũkĩra mathomo ceceni-inĩ ĩno mbere yayo kũhingũrwo magĩtarĩria ũguni ũrĩa monete. Nyamũ ĩno ya ajira nĩ ndeithĩtie mũno tondũ kamwĩra ndĩmũmenyete ndarĩ mũciĩ nditarĩ wĩra gũtirĩ kĩndũ ndekaga, no ngĩigua atĩ kwĩna irathi cirathiĩ na mbere na gũtirĩ kĩndũ maretia, gũtirĩ mbeca maretia, no marũa tu marendekana na ngĩambia gũthoma and tũrathoma maũndũ maingĩ ta graphic design, maũndũ ma AI, yani kila kĩndũ irahusiana na IT. Maugĩte ceceni ĩno nĩ kũmakĩria gĩkĩro kĩnene rĩrĩ mawĩra maingĩ mathamĩire nenda-inĩ. Nĩ ũrakoraga imwana cikarĩte Indonesia kũrarĩ na crime rate irarĩ igũrũ mũno, no rĩu thaa ici ũguo maũndũ nĩ macenjetie tondũ ayuthi aingĩ me engaged na program ĩno ũguo nĩ ĩramateithia makahota kũruta wĩra, mathoma course ici ũguo makahota kũruta wĩra arabu me engaged, so matirĩ na time nyingĩ ya kuwa indo. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Machua akiuga atĩ nginyagia rĩu mbeũ njĩthĩ 200 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na kũrĩa marabundithio hatarĩ marĩhi. Program ĩno ya gũkũ nĩ atĩ to mũhaka ũkorwo wandĩkĩtwo wĩra, no mũhaka no ũke tu gũkũ wanyita computer ukambĩrĩria ũgathiĩ through training ũgacoka ũgoka wathiĩ through training ũkahota kũruta wĩra. No ũrĩa ndauga nĩ atĩ gũkũ nĩ Jitume ũrĩa ũkũruta wĩra na hinya na ũrĩa ũgũthiĩ ũrute extra hours naguo nayo kuona mbeca. Na ona andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra, this can be a side job o mawĩra ũgoka ugeka ati computer ukona nayo ukona kanyamũ. Tondũ mawĩra marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno tondũ by the year, I think the year 2030 gũkorwo tuona 23 million jobs cia online. Hamwe na kothi iria marabundithio nĩ mathomo ma computer, ũthondeki wa mĩtambo ĩtiganĩte nenda-inĩ, wandĩki wa nenda-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra mangĩ. Koguo gũkũ anake na airĩtu wa gũkũ na mbeũ njĩthĩ ĩno nĩ ngenu na program ĩno tũrambĩrĩria gũkũ, twambĩrĩria gũkũ Ndumberi, twĩna ĩngĩ kũrĩa Ting'ang'a, twĩna kũrĩa Rĩabai, twĩna kũrĩa gwĩtagwo Kĩhingo, twĩna ĩngĩ wĩtagwo harĩa Gĩcocho gũkũ Ndumberi gũkũ Kiambu constituency. Koguo tarĩu ĩno ĩ gũkũ ĩna capacity ya andũ 300 na kwĩna room ya gũtrain magacoka magoka rĩu gũkũ makambĩrĩria kũruta wĩra ũcio wa kũrutaga wĩra kũruta America. Ngiriboteri Inooro TV kuma Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kũngana ko tũingĩre tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na tunanĩire njong'wa na Michael mũrĩmi ũrĩa wethaga Kenyo gake kũhĩtũkĩra kũruga na kwendia thamaki mũthemba wa tilapia thĩinĩ wa taũni ya Engineer mwena wa Kenangofu. Na ta ũrĩa Wanjirũ Meta Al-Hakim aratũtarĩria, Michael agĩraga thamaki iria endagia iria-inĩ rĩa Naivasha.
tauni ya engineer gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop kaunti ya Nyandarua nĩkuo tũcemanĩtie na Michael Mũrĩmi agĩthagathaga kwambĩrĩria biacara yake ya o mũthenya ya kũruga na kwendia thamaki mũthemba wa tilapia iria aratwĩra atĩ arokaga kĩroko gĩa tene nĩguo gũcigĩra iria-inĩ rĩa Naivasha. Wĩra kũruga thamaki hau stage ciruta kũrĩa Lake Naivasha. Mũndũ nĩ abindagwo kĩre tene ũthiĩ ũkagĩre thamaki ciaku nĩgetha ũthiĩ ũkamathe. O rĩngĩ ningĩ ũngĩcererwo nĩ ũgũkora ningĩ andũ nĩ moire thamaki ciothe, ningĩ wa challenges cia kwaga thamaki rĩu nĩ habindaga ningĩ ũgokĩra tene na ũgetũma nĩgetha ningĩ ũcoke na gũkũ ũhote kũhingũra wĩra waku. Michael nĩ aratũhe rũgano rwa ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ agĩtwĩra atĩ nyingĩ maũhũthagia ĩndĩ we nĩ atuire itua rĩa kũhinga matũ na kwaga gũthikĩrĩria mĩario ĩtarĩ na ũguni biacara-inĩ yake, kuona bata wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ inũkia cia kũnungia gĩtũngũrũ gwake mũciĩ kũngĩgatuka. Ngĩanjĩrĩria wĩra wa thamaki na njĩtia na kũruga na njiko ĩno ya makara. Ndaruga na njiko ya makara wakora rĩngĩ njiko ĩna slow mũno, wakora rĩngĩ customer nĩ mokire maguta nĩmo mau no igĩrĩra riko, wahũthĩra makara wakora makara ningĩ nĩ makana mothe nĩ mathira, ningĩ ũkambi kũruta maguta ningĩ mahiũhe rĩngĩ. Rĩu nĩguo ndathire ngĩũka na idea ĩno ya mura. Ngĩona njiko ya mura ũngĩkĩra njiko ya mura ũhũthĩre tũkũ, ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ faster, nĩ ũkũhota na ũgakona customer aku atano matereire thamaki, maguta mahiũha wega ona waikia thamaki matigũcoka thĩ. Koguo nĩ ndokire na idea ĩngĩ ya kũruga na njiko ĩno ya mura, na mura na bahati wa mura ndũrĩ na goro, ndũkoragwo na goro, ndehana makara hana nĩ ũgũthiĩ ũgũre rĩngĩ 300, mura ikũnia gũkorwo renderio rĩngĩ 100, bado no advantage ĩngĩ ngoragwo nayo. Rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ mangĩkora rĩngĩ makore nĩ ingĩra hatirĩ makuona rĩngĩ ũinamĩrĩire haha ũkĩng'ang'ana na njiko ĩno njiko ya mura, mwana ũkĩng'ang'ana nayo haha ũguo meciria hatirĩ kĩndũ ũrona, no after all we nĩ ũramenya kĩrĩa ũrona hau ũguo. Koguo rĩu hendaga mũndũ ũreĩtĩkĩra ũgetũma, tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana hatirĩ na ũndũ ũngĩteithĩka. Rĩu hendaga mũndũ ũreĩtĩkĩra ona wekwo atĩa nĩ andũ we bora nĩ ũramenya kĩrĩa ũrona after all. Ũtũgĩtera tanga nake nĩ aratũtarĩria mamwe ma magwa na matirũka ma wĩra ũyũ. Challenges no tugire nĩ ta hĩndĩ ĩno rĩu ya mbura, ningĩ ũkorwo ndũrĩ na maburi, nona warugĩra handũ bara-inĩ ũkorwo ũtarĩ na maburi, mbura nĩyo nĩ yaura, nĩwanjikuoya njiko ta ĩno nĩwanjia karigwo kũrĩa gũtwara maguta maya na kĩ, kana challenges iria ũngĩgerera rĩu ta icio ũngĩkorwo ũtarĩ na freezer. Ũngĩkorwo ũtarĩ na freezer nĩwona thamaki ta ĩyo yatigara, ũgakora rĩngĩ nĩ mbeca ciaku wakomia, kana ũgakora rĩngĩ no ũcokire mũhuko rĩngĩ. Rĩu challenges nĩ ta icio ũngĩtua kũgerera. No ona thengia mĩnoga na mathĩna marĩa atũnganaga namo arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya imathero, Michael Mũrĩmi aratwĩra we ndarĩ akua ngoro kana kũgĩa guoya wa gũkĩra na gwĩtũma rĩngĩ na rĩngĩ, kuona we nĩ mwĩtĩkia wa atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra na kawĩra, bata nĩ mũtu. Wajirumeta wa Al-Hakim, Inoro TV.